Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ makorwo marĩkia gũtũhe motaro, na rĩu reke tũingĩre thĩinĩ wa wonjoria, wendia wa mbeca, nĩyo ndereti ĩrĩa twĩnayo. Nĩguo ndaigua Njoroge wa Gĩthĩnji amĩta, na tũkĩaria ũhoro wa wendia wa mbeca thĩinĩ wa studio. Gĩthomo gĩkĩ kĩega ũũ tũgũthomithio nĩ Esther Wambui wa Karanja kuma SC Forex Trading, SFX, nĩyo hĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wĩgiĩ wonjoria na gĩthomo gĩa forex. Esther, wĩ mwega rũcinĩ? Ndĩ mwega mũno, Kamau. Karibu sana. Asante sana. Ũkoretwo atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩgaine? Kuma rĩrĩgana ndĩna thayũ, ndĩ mũkenu na no ndĩronjorithia. Mwaka ũyũ niĩ ndĩ mũndũ mũkenu tondũ kuonjorithia ũrĩtũtwarĩte uru. Ĩni. Kwanyu kwĩ mbura? Gwitũ nĩ yurĩte biũ, na tondũ nĩ gwitũ nĩ kũrĩa kwa iria Gĩthũngũri, tũrĩ akenu na tũrakĩra Ngai atũhe mbura njega ya kĩrathimo tondũ tũkĩonete Nairobi ũrĩa gũtariĩ. Nĩ ũkoragwo Gĩthũngũri ha? Niĩ ngoragwo Gĩthũngũri harĩa nyũmba ĩtagwo Moran Twin Towers, hakuhĩ na kĩganda gĩa Fresha. Nyũmba ĩyo ĩtagwo Twin Towers tondũ nĩ igĩrĩ inyitanĩte, na nĩcio nyũmba iria nene Gĩthũngũri. Nĩguo, thengiũ mũno. Tũtanathi mũno rĩ, tambe ũgĩtũhe namba cia thimũ ũkĩgeithagia mwĩroreri. Mwĩroreri, ndakũgeithia, karibu sana. Kuma rĩrĩgana ndĩ mwega, ndĩ na thayũ, na ngwenda kũhe namba citũ cia thimũ. Namba yakwa personal nĩ 0722 402 557, na namba ya ofici nĩ 0714 805 172. Nĩguo, forex trading nĩ kĩ? Forex trading, Kamau, nĩ ũcenjia wa mbeca wa thĩ mbeca cia thĩ cia nanja cia gũkũ gwitũ Kenya, na ngwĩra icikoragwo ciĩ 8 in numbers, na nĩcio tugaga forex trading nĩ gũcenjia mbeca na ĩrĩa ĩngĩ. Koguo ngĩgũra ndora ngorwo ngĩendia euro, ndigũraga one at a time. Yes. Okay, thoko ĩno ĩkoragwo kuo rĩ na rĩ? Thoko ya forex trading ĩkoragwo kuo mathaa tugaga 24/5, tondũ thoko ĩyo yahingũrwo, ta rĩu ũmũthĩ nĩ ĩhingũrirwo thaa 6, ĩkahingwo o Friday thaa 6. Koguo thoko ĩno ĩkoragwo ĩ thoko inya, four sessions. Twĩ Tokyo session, twĩ Sydney session, na twĩ London session, na nĩ tũrĩ New York session. Na session ici rĩ, ciĩna currency iria wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtrade at that particular time. Yes. Good. Forex nĩ yaũ, mwene nũ? Forex trading is not owned by any single entity. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo aunĩte forex. What happens in forex nĩ atĩ ĩkoragwo ĩna shares cia the biggest, like multinational companies, commercial banks, central banks, nĩcio ikoragwo ciĩna the biggest shares and they control the market. For example, ta rĩu mabũrũri rĩ, nĩ mastabilizaga their economy and inflation, the central banks rĩu cia mabũrũri macio. Koguo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo aunĩte forex. Aca. Tũtikĩone ya Wambui, nĩ ya Kamau? Aca. Nĩ kwa ng'ania? Aca. Nĩ gwa thĩ yothe yani? Nĩ ya thĩ yothe. Kĩndũ kĩrĩa ĩkaga, ĩkoragwo ĩdominatĩtwo nĩ the major, ta rĩu akina JB Morgan, Deutsche Bank, icio nĩcio ikoragwo ciĩna biggest saying in the market, but no one owns the forex market. Nĩguo, ĩno yaku nĩ kĩ, SAFX? Niĩ SFX niĩ ngo ndĩ introducing broker, kana there is that main broker ũrĩa regulated, na niĩ ndĩ ta esi akahe marũa getwo introducing broker. Rĩu niĩ wĩra wakwa mũnene ũkorwo wĩ wa rĩrĩ, gũteithĩrĩria mũndũ kũmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ forex nĩ maĩkuo, tondũ forex, Kamau, if I would surprise you ngwĩre atĩrĩrĩ, forex sustains banks, sustains multinational the biggest company. To tũigua ũhoro wa kina JB Morgan, those are the very big companies, nĩcio maintainaga forex. But kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga tuone forex kana twage kũmĩtaũkwo wega nĩ rĩrĩ, tondũ twĩkaga maũndũ contrary na ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkwo, kana twĩkaga maũndũ mũgarũ. Na Nĩkĩo rĩu ũrĩa tuonaga kwagĩrĩire. Tarĩ ũndũ rĩrĩ wĩho to ũtarĩ ho, tondũ tũtikoragwo na information. Rĩu we rĩ, Esther rĩ, wĩ introducing broker, main no rĩu we ũhetwo nũ? Rĩu niĩ hetwo tau nĩ kambuni ĩtagwo Ingot. Ĩtagwo? Ingot, I N G. Ingot. Yeah. I N G O T. G O T. Ũcio rĩu nĩwe main? Ũcio nĩwe main. Rĩu nani akahe rũtha, akani ni authorize atĩ I can transact on his behalf. Na andũ ma ũgũciria nĩkĩ gĩtũma andũ magwe wonjoria-inĩ ũyũ, kana andũ metigĩraga nĩkĩ? Kamau, kĩũria kĩu nĩ kĩega, to kĩũria kĩu nĩ gĩgũtũma rĩrĩ njũke harĩa ona niĩ ndarĩ, harĩa hatũmire nginya ngakinya kuo. Nĩndakwĩrire atĩ rĩrĩa ndarĩ haha rĩa mũico, nĩgetha menye forex rĩ, nĩ mbeca ndateire kana ndakorirwo na kĩndũ kĩahana forex, na rĩrĩa ndendire kũmenya rĩ, Nda introduce irwo forex itarĩ kĩndũ ngatonga rũciũ. Koguo rĩu niĩ ndoĩ niĩ na andũ akwa nĩ tweka atĩa? Nĩ twaumĩra. Ĩĩ. Nĩ mwagĩa indo. Ĩĩ, no rĩu rĩa mbere ndate rĩ, ndathiĩ kwenda kũmenya na nĩndakĩmenyire. Kamau, ingĩgũ surprise, mũthenya wa mbere rĩ, ngĩka gambling, tondũ forex ũngĩ no ĩke gambling. In fact, ona andũ aingĩ mamĩkaga ĩ gambling. Mũthenya wakwa wa mbere ndathũkũmire ngiri magana macio 500. Half a million. Eh, mũthenya ũmwe? No ũngĩanjũririe atĩrĩrĩ, "Esther, cacoka harĩa ũnyoni nĩ atĩa wekire wona mbe mbeca icio?" Ndingĩakwĩrire. Na meciria makwa kuma hĩndĩ ĩyo magĩcondition atĩrĩrĩ, "Esther, ingĩra trading ĩrĩa na ngiri magana maigana 500." Kamau, ndaingĩrire yandi yothe ĩ Kiambu Road, ngĩona na gũthiĩ ngari ndonaga ĩrabiti ngiri 500 mũthenya. Ngĩhũrĩra mami thimũ, ngĩmũria atĩrĩ, "Mami, nĩkĩ wendaga thĩinĩ wa thĩ ti Kenya?" Thĩinĩ wa thĩ. Thĩinĩ wa thĩ. Tũgĩre. Koguo hakiri ciakwa rĩ, ciatuĩkire conditioned atĩ ndionaga mbeca irĩkũ, tondũ ndiarĩ na gĩthomo kĩiganu gĩa kũmenya atĩ wĩra ũyũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka atĩa. Ĩĩ, ũkĩrutwo. Ũkĩrutwo. Rĩu ingĩgoka gũ sink, nĩ ndagĩte depression, ingĩgoka gũ sink in the reality ya atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ nĩ investment ĩngĩndongia no ti rũciũ. Thĩna witũ rĩu ũrokĩra hau ngiri thiĩ tũtindĩkire na maheni maingĩ mũno me social media. Tũkonio tũgatonga rũciũ, na nĩ ngwenda kwĩra mwĩrore witũ na mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, forex ndĩgagũtongia rũciũ, no with time nĩ gũgũtongia. O ta ũrĩa wonaga investor ambagia gwaka nyũmba ũmũthĩ, ũkaigua ena ĩmwe mwaka ũyũ, akĩnina na ĩrĩ na igana ena igĩrĩ. Ũguo rĩu ũgakũra, we gradually grow. Yes, kahora kahora. Kahora, kahora. Kahora, kahora. Kahora. Ĩkorwo na return ihana atĩa hihi? Forex ĩragwo atĩrĩrĩ, wagĩrĩirwo ũkorwo na returns cia 1% in a day, no ithuĩ tu expectaga 200% in a day. Not ona 200 ndaiga nini, 100%. Ta rĩu niĩ Kamau ũrĩa ndutaga wĩra rĩ, ndĩrerire ndaikarire thĩ na andũ akwa, ngĩmonia mathĩna marĩa makoragwo thĩinĩ wa forex, nĩgetha tuone ũrĩa tũgwĩka atĩa, tũkũmatatua. Na thĩna wa mbere, ndikĩũĩ kana ndĩthiĩ na mbere hau. Ĩĩ, thiĩ na mbere. Thĩna wa mbere rĩ, nĩ capital. Hĩrĩa ndakwĩra, ndakwĩrire atĩrĩrĩ, professionals ta ũrĩa matwĩraga, Kamau, ta nona gĩtĩ kĩu waikarire, Kamau, ndingĩũka o mũthenya mbi gũtangatha nyambi kũrũgama hau. No nginya Kamau he anjĩre experience ĩrĩ haha, athiaga o mũndũ, aikaraga o mũndũ, ekaga ũũ. Rĩu na ithuĩ ũrĩa professional matwĩra nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ aikarĩte field ĩyo, akona ũrĩa gũkoretwo, koguo arakũhe ũrĩa kwagĩrĩ kwagĩrĩire. Capital is the first thing that is failing us, tondũ mũndũ ũmũthĩ aiga ndora 100 ũmũthĩ, nĩ ndakwĩrire nĩ gũkomberwo tũkombagĩrwo nĩ broker, tũheagwo kĩndũ gĩtagwo spread, na spread nĩ thirĩ. Rĩu no nginya ũrĩhe thirĩ ũrĩkũ? Ũrĩa. Ũrĩa wa broker, tondũ nĩ akũhe, tondũ nĩgetha ũthiĩ market ĩrĩa no ũthire na ta mirioni 10 as an individual person, nĩgetha ũingĩre kũrĩa kwa New York Stock Exchange, ũingĩre na kuma above 10 million. Rĩu koguo broker ogithĩ ndakũhe rũni, we nawe no kana ngiri ciaku 10 no igĩrĩra ũmũthĩ, na ngiri icio 10 rũciũ, I mean, thaa icio ingĩ ũrenda cikorwo ciĩ ngiri 30. It is not possible. Rĩu hau nĩho tũramba tũgabĩrwo the capital, tũgacoka tũgabĩrwo na brokers. Tondũ nao broker, angorwo he broker matũbĩrĩte, ngwĩciri kuma ndarĩa ndarĩ gũkũ rĩ, ndiagĩte approach ya broker ta cigana? Ta ithano. Ta ithano, na nĩ ananja magoka makani approach mena nja, ona he angĩ marahingĩirio nĩ haro ĩno ĩkũ ya Dubai, nigetha moke, nigetha ũmethere client, nigetha ma exploit client arĩkũ arĩ. Oh, mamatunye. Ĩni. Ha. Ĩ, no rĩu ndũmenyaga kana nĩ gũtunywo ũratunywo, ũkoragwo mũrĩ no ũrana mũrĩ o bara. Nĩguo. Good, nĩ njũĩ mwĩroreri, ndereti nĩ anjia gũkũingĩra na ndũngĩaga kĩũria kana ũndũ ũngĩtwĩra. Namba itũ ya SMS studio nĩ 22488. Twĩna Esther Wambui wa Karanja kuma SA FX, kana aya marutaga wĩra wa kwendia mbeca. Mũndũ angĩmenya atĩa broker ũrĩa mwega? Broker ũrĩa mwega tũmwĩtaga ECN kana Electronic Communication Network. Nake broker ũrĩa mũru tũmwĩtaga market maker. O toguo rĩtwa rĩraiga, market maker, he makes the market himself, kana nĩwe ũthondekaga thoko ĩyo we ũraruta thĩinĩ wayo. Kama wĩingĩ kwĩra ũhoro, ndakwĩra thoko ĩno ĩũnĩtwo nĩ biggest commercial banks. Mekaga ũguo ĩ, they pay analyst nigetha analyze atĩrĩrĩ, what happened in the borders of USA, borders twaraiga borders gatagatĩ ga bũrũri ũcio rĩ, Nĩ kĩ gĩthire na borders mbere? Ciothe rĩ, githĩ gũtinaturwo mĩtu kĩ indo iria ciothe irathondekirwo nĩ ciarĩirwo, irarĩirwo na kiwango kĩrĩkũ, nĩ gũikũrũka iria kũu kana nĩ kwambata, koguo andũ mararĩ na mbia kana matirarĩ. Analyst nĩ mũndũ mũrĩhe. Rĩu ndĩrenda wone atĩrĩrĩ, bengi nĩ yarĩha analyst na arĩhagwo raithi, nĩgetha maanalyzĩrwo thoko atĩrĩrĩ, atĩ mweri ũyũ ũngĩ rĩ, ndora ĩgũkorwo ĩkĩambata, kana mweri ũyũ ũngĩ rĩ, euro ĩgũkorwo ĩgĩikũrũka nĩ ũndũ wa inflation, nĩ ũndũ wa employment ĩrĩa ĩ kũndũ kũrĩkũ. Kũ. No ithuĩ twakinya Kenya kana twakinya Afrika rĩ, Esther nĩ aingĩrire harĩa na atua rĩu wĩra ũyũ tondũ nĩ online, gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra ũthiĩ harĩa wĩingĩre ũregister na wĩkĩre mbia na wambie gũtũrĩndi. No little did you know, nĩ ũrabatara kũmenya kũrĩa US kũhanĩkire atĩa, ũrĩmenya rĩ. Hau nĩho tũrabĩrĩra thoko ĩno, tondũ mũndũ araruta wĩra atoĩ atĩrĩrĩ, ndora ndĩramĩendia nĩkĩ, ndĩragũra nĩkĩ, euro ĩno ndauga nĩ ndendia nĩ tondũ tugaga, ithuĩ tugaga bullish and bearish. Tukĩaria ũhoro wa bull, twaragia ũhoro wa ndegwa. Ndegwa nĩ ĩkoragwo ĩ hyper, koguo market itũ yacio ciĩtagwo na ndegwa. Tukĩaria ũhoro wa bearish, nĩ gũthiĩ thĩ kana nĩ kwendia. Na thoko ya forex, whether you are buying or selling, you are making money. It doesn't matter kana nĩ kwendia kana nĩ Kana nĩ kũgũra, kũgũra, mĩena ciothe yothe ũkoragwo nĩ ũratura ũgĩthondeka mbeca. mbeca. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri nĩ atĩrĩrĩ, gũtikorwo na shortcut. No nginyanagia ũgĩe na gĩthomo, ũmenye atĩrĩrĩ, ndĩrĩgũraga ndora na ndĩrĩendagia nĩkĩ, ndĩrĩgũraga euro na ndĩrĩenda, ndĩrĩgũraga Canadian dollar na ndĩrĩendagia nĩkĩ. No ũgũthomithia gĩthomo gĩkĩ? Niĩ ta rĩu gĩthomo gĩkĩ nĩ thomithagia na njugaga nĩ guidance heanaga, ngakũ guide, ngakuonia atĩrĩrĩ, ĩko na nĩ ndĩhagia 10,000. Kamau, nĩ ngwenda mwĩroreri amenye ũguo. Na angĩthiĩ nginya harĩa website-inĩ itũ, website itũ nĩ scfx.co.ke, ũngĩingĩra hau nĩ ũgũkora all that information, ona ũkũrĩha ĩngore mwena ũrĩa ũngĩ na ngũthomithia. Na gĩthomo gĩakwa gĩkoragwo gĩ purely online, tondũ obici yakwa nĩ ĩkoragwo na flow ya andũ mũno. Nĩguo ũrĩhagia 10,000 kwa ihinda rĩigana atĩa? 10,000 gwa kahinda ka 1 to 2 weeks. Na mũndũ nĩ akorwo anyita? Mũndũ nĩ egũkorwo anyita. Ĩĩ. Ũkũmũthomithĩria online kana? Mũno, thomithagia, gĩthomo gĩakwa gĩothe nĩ kĩa online. Nĩ kĩa online, eh? Mũndũ akũne ciringi 10,000 agathoma. Agathoma. Nĩ igacoka? Na no nyende kwarĩria, ĩ igũcoka ciĩ in form of gĩthomo. Nĩ kwenda kwarĩria mũciari wĩha, tondũ Kamau ndĩmũrehere ciana nyingĩ mũno kũrĩa. Nĩ kwenda kwarĩria mũciari wĩha, ndĩmwĩre atĩrĩ, rĩrĩa mwana waku akwĩra nĩ areka forex rĩ, tenda kũmenya, tiga kũneaga mwana mbia cia forex. Tauge mũciari ũrĩa ũkĩanjĩra arakombire 200,000, arerwo nĩ cia gũthiĩ kũhingũra account, kũhingũra ti kũturĩndi, kũhingũra. Kũhingũra tu mĩrango, ĩ kũhingũra mĩrango. Rĩu koguo nĩ etereire atĩ ũguo ndĩamwe, koguo hena ingĩ atĩ arirwo, hena ingĩ ciao. Endai kũmenya, na tondũ niĩ ndĩmũrehere ciana rĩu, ndĩmũrehere anake ana na marĩ depressed, na Kamau, to make it the worse, erĩ nĩ meyũragire, tondũ mũndũ ũcio arĩ mũkinyu mũico, tondũ oire mbia cia ciari ciothe arehe gũkũ, ndoĩ agũraga na endagia nĩkĩ. Na gũtirĩ ũndũ ũtarĩ ngarama. Nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri, gũtirĩ ũndũ ũtarĩ ngarama. Wenda forex, forex is the best business you can do. Is the best business you can do. Tambe ũtheri hau, Esther, harĩrĩ nyandĩke ndikariganĩrwo. Tatheri hau, marehire gwaku aya meitire? Aca, matwarĩte kũndũ kũngĩ. Oh. Rĩu already agĩũka rĩ, aroka tondũ rĩu nĩ anjiguire gũkũ. Rĩu oka one kana mwana ũyũ wake he ũndũ egũteithĩ egũteithĩka. Egũteithĩka. Ah, ah. Mwana ona ndaranyitĩte tondũ ena depression rĩu nĩ ũkĩte to the highest level, nawe nĩ oĩ atĩrĩrĩ, rĩu oĩ forex is a scam na forex nĩ wĩra ũtangĩrutwo. After kwaria erĩ, and they are doing good. No heana kerĩ kaũndũ kau nĩ ndĩraiguire ka kandakaria mũno, tondũ andũ acio nĩ andũ anini na nĩo twĩrĩgĩrĩire atĩrĩrĩ, tũgagĩthiĩ bũrũri tũgĩtiganagĩra na hau thutha. Ĩni. Good. Capital njega rĩ, kana mbeca njega cia mũndũ kĩũmbe akĩambĩrĩria rĩ, nĩ ta cigana ũguo? Capital ĩrĩa njega mũndũ akĩambĩrĩria rĩ, mũndũ kĩũmbe rĩ, nĩ ndora 1,000. Na ndora 1,000 nĩ kĩndũ 130,000. 130,000. Ĩĩ. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ capital njega. Haya. No rĩu brokerage firm iria twĩ nacio rĩ, irakũhe as little as $10. $10 nĩ ngiri na magana maigana matatu. Maicio ma wekĩra wekĩra gatĩrĩndĩ kamwe gakoragwo ge spread, ona itirĩ ũrigagwo atĩrĩrĩ, he kĩndũ ngwĩkĩrĩte. Rĩu ngiri cigana rĩa thate rĩ, ona ũtuĩka wakĩnjana nĩ gĩthomo ũgũthomithania rĩ, tuge ta rĩu rĩngĩ ndĩ nacio thimũ-inĩ, kana ndĩ nacio bengi, kana ndĩ nacio handũ ingĩhũra neo, ngwĩka atĩa ndaneo 130,000 nĩ ũrĩa ũkũne? Wambe ũthome, Kamau. Hau hagũthoma nĩho ki. Tondũ mũno ti mbeca, tondũ mbia ona ona nĩ igũtherera millions. No wathoma rĩ, rĩu kona mbia ciaku 130, rĩu ũthiĩ kwa broker ũhingũre account, rĩu wambie gwĩka atĩa? Ũkorwo wĩna broker mwega, wambie gũtũrĩndi. Ta rĩu niĩ Kamau rĩ, ndĩrakĩrire, ndĩranyita andũ akwa tũraranĩria, ndĩramera atĩrĩrĩ, our problem is trading with small money, tondũ waturĩndi na ndora 200, wetera ndora 200 irĩhe renti, igũrĩre mwana nguo, ihe school fees. Mũndũ ũcio aikarĩte hau etereire, tondũ nĩ aconditionirwo ũguo meciria make, akĩrwo ndora 200 nĩ igũgĩka atĩa. No nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri atĩrĩ, tondũ the bitter truth nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno, the bitter truth is very good. Mere ma. Ndanyitire tauni, ndanyitire client yakwa, ndamera atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa tũgwĩka, tũgũcokanĩria mbia ici citũ in one account. Tũrame pool trading account, one account, tũracokanĩrĩria mbeca citũ, Kamau, tũratrade from one account. Na Ngai akandeithia ngakorwo ndĩna, nĩ ndakwĩrire nĩ gũkoragwo na softwares and they are the best and they are na iria itakoragwo ci njega, tondũ wega difference between software na mũndũ rĩ, mũndũ nĩ arĩ emotions, software nĩ macini. The one, once it is set, yo ndĩũĩ atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndũgame, yũĩ gũthiĩ ĩgathiĩ gũthiĩ nona. So rĩu niĩ ndĩracokanĩria client yakwa, ndĩramera atĩrĩ, tũgũtrade kuma account ĩmwe, tũkĩiguithania. Na in fact, ta rĩu mũico ũmwe wa mwaka ũcio ũrathirire rĩ, nĩ twagaire nginya ka dividend. Haya. Twagaire nginya ka dividend. Na ithuĩ don't expect too much. Ta rĩu ithuĩ between 5 to 10% in a month tũkorwo twĩ sawa. Na ithuĩ rĩ, twĩna tũgakorwo na that consistency, tondũ kamauthĩrie ko ĩ ya rĩrĩ, nĩ ndona mbeca ũmũthĩ, nyone rũciũ, mũtũrĩre ũthonge na mbere. No kĩrĩa kĩratũma nĩ tũkĩrwara hakiri rĩ, ũmũthĩ nĩ ndona, ngwĩrie ndonire ngiri magana maigana? Matano. Ndona 500,000, hakiri ciakwa cianjĩrire niĩ ndĩona 500,000 ndĩreka atĩa? Ndiacokire gũgaciona rĩngĩ. Ciatuĩkire rĩu ona ndona nĩ igathiĩ ũmũthĩ, nĩ ndona rũciũ nĩ ciathiĩ. Kinya rĩrĩa meciria makwa ndarisearchire, gĩka research yakwa nene mũno, ngĩona atĩrĩrĩ, kĩu ndekĩte nĩ gambling and it was just a good luck. That day was just a good luck. Luck. Warĩ mũthenya wa mũnyaka. Rĩu macini ĩcetagwo atĩa? Ah, macini ĩcetagwo kũringana na rĩrĩ, the sessions. Ta rĩu niĩ kaingĩ tĩrendaga New York session. New York session nĩyo the big. Okay, thoko ici ngwĩrie nĩ inya. We have Tokyo, Sydney, London and New York. So London and New York are the biggest market movers. So my concentration mũno ĩkoragwo ĩ New York, tondũ nĩyo the best ideal local time ya gũkũ gwitũ, ĩrĩa ĩhingũragwo thaa 9 cia mũthenya. Ĩyo rĩu nĩyo thoko ya US and it is the biggest. Nĩguo ta tũcokerere kũrĩa wabici yaku ĩrĩ na namba cia thimũ. Esther Wambui wa Karanja. Thank you. Ofici citũ ci kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri, taũni ya Kiambu County, Moran Twin Towers, hakuhĩ na kĩganda gĩa Fresha. Moran Twin Towers, hakuhĩ na kĩganda gĩa Fresha, na nĩyo nyũmba ĩrĩa nene. Na namba citũ cia thimũ nĩ 0722 402 557. Ĩyo nĩ yakwa ta Esther, na ya ofici nĩ 0714 805 172. Na ũngĩenda gũthiĩ nginya website-inĩ itũ, we have secfx.co.ke. Waingĩra hau nĩ ũkora maũndũ mothe hau. Good. Mathaa ma gũtrade hihi nĩ marĩkũ, mathaa ma kuonia mũndũ gũtrade? Trinaga rũcinĩ at exactly 10 na ndibĩra. Thaa 4 cia I'm very rũcinĩ. punctual. Thaa 4 cia rũcinĩ ngoragwo gĩtĩ-inĩ ngĩtrain. Thaa 4 Online. cia rũcinĩ. Na nĩ nyendaga kwĩra mũndũ ũguo, tondũ nĩ ũndũ wa mĩthenya rĩngĩ gũkorwo ĩ busy na no ndĩrenda, tondũ the key thing here is trading. Niĩ wandĩha, ũndĩha kĩrathi gĩa thaa 4, koguo we sacrifice time yaku ithaa rĩa thaa 4 na ndibĩraga. Unless I have ũndũ major. Ũndũ ũngĩ. Thaa 4 nginya thaa cigana Thaa hihi? inya nginya ta thaa 5:30. Nginya ta thaa 5 One na to nuthu. two hours hau. O mũthenya kwa ihinda rĩa ciumia 2? Yeah, 2 weeks from Monday to Friday. He kĩndũ ũheaga mũndũ rĩu kuonania atĩ nĩ wa mũturĩini? Niĩ ngwĩrie, Kamau, nĩ guidance ndĩmaheaga. Oh. Tondũ akorwo no ndĩhie rĩ, nĩ ndĩrarĩhia mũndũ kuona mbia na ithuĩ. Ta rĩu, Kamau, niĩ tani mbia iria ndarĩtwo nginya ndaingatĩtwo cukuru ya gũtu na ndiamenyire onake. Niĩ ndacokire kwĩĩkĩra research yakwa online kũu Na njĩra nĩkuo ciaku. koguo ndathomire the hard way. Kawateire ta mbia cigana? Niĩ ndarĩhĩtio 300,000 na tũtia twaca twarĩ andũ twende na gũtirĩ kĩndũ twamenyire onake, ona kũhingũra akaunti tũtiũĩ, na nĩ twarĩhire. Na tarĩu ũrĩa watũrĩhirie, ona nĩ njũĩ nĩ arerorera. Nĩ mũkenya? Ĩ? Nĩ mũndũ wa gũkũ? Ĩ, nĩ twamũkenya wa kũrĩa kĩrĩa. Mũndũ wa Kiambu? Mũndũ wa gũkũ kĩrĩa Rĩmuru. Nĩ mũndũ wa Rĩmu amũtirie mũndũ 300,000, mũrĩ andũ kĩbaũ. Nginya akaunti kũhingũra tũtiamenyaga. Icio iroka mirioni 6. Nginya nona hĩndĩ ĩyo after twakonwo rĩ, nĩ mũndũ nekona na tũbia to nĩ ũkũrutĩte wĩra harĩa. Rĩu we niĩ ndaugire handũ haha ndakonwo naho no nginya hena, there is something that is good behind this. Rĩu koguo ũyũ agĩcanũka akĩmenya harĩa hena ngurubu ĩna nyota, rĩu agĩtũnyoto. Akĩmũnyota. Agĩtũnyotora. No gũtirĩ mũndũ, in fact gũtirĩ mũndũ ona ũmwe witũ wamenyaga nginya nĩ kĩkĩ, ona kũhingũra account ona in fact ndoĩ nginya brokers. Rĩu twacokire kũingĩra online, kũu nĩkuo maũndũ mothe twamakorire. Haya, kaingĩ ũkoraga ũndũ ta ũyũ woka ĩ, ũcoka ũkagĩa tũngĩ tũingĩ mũno. Twega na tũũru. Na tũũru nĩ tũkoragwo twĩ tũingĩ. Tũru nĩtuo 90%. Tũthũkia, tũmunjuga. Ta teithia mwĩroreri ũyũ witũ ũrĩa angĩmenya karĩa kega nĩ karĩkũ. Ah, wa mbere nĩ ngwenda mwĩroreri amenye atĩrĩrĩ, forex trading is a business like any other. Nĩ ĩrĩ baida na nĩ ĩrĩ hathara. O ta ũrĩa ũngĩingĩra biacara-inĩ ũkorwo wĩna baida na wĩna hathara. No rĩu ta rĩu mwĩroreri ta we wĩnjĩroreire rĩ, ndwagĩrĩirwo rĩngĩ gũkonwo tondũ wa mbere nĩ wamenya Esther, koguo nĩ wakuonereria gabara karĩa kagĩrĩire. Na nĩgetha ũmenye he kaũndũ kamwe ngwenda kuga, ngarama, it is good to pay the price, tondũ tau niĩ I paid the price. Rĩu niĩ nĩ hinya mũno ũke, nĩ hinya mũno Kamau henio nĩ mũndũ ũhoro wĩgiĩ forex trade, kana ona maũndũ maingĩ me online. Nĩ ũkũnjĩtĩra kĩndũ ũguo ndakĩrora ngamwe atĩ angĩkorwo wĩna hinya wa gũte mbeca ciaku rĩ, tambe we wĩingĩre, niĩ njũkage thutha. Nĩkĩ? Na niĩ ndĩna that experience na nĩ ndendire kũmĩrĩmĩra, tondũ rĩu na ithuĩ kĩrĩa twĩkaga tũtiendaga kũrĩmĩra kaũndũ, tũrenda ũndũ maũndũ maretwara. Maũndũ nĩ hinya mũno metware, Kamau. Na kĩgwa rĩ, nĩ kĩgĩaga cama nĩkĩ? Nĩ marũngo. Nĩ ũgũkũra na kĩ? Na marũngo. Rĩu ithuĩ tũrenda kũgũra ta gĩthwethwe, tume harĩa tũteng'erete ihenya. Twanyitana? Gĩthetha. No wona wetĩkĩra atĩrĩrĩ, nyambe ta rĩu thome ngĩe na tau twĩragwo tũgĩe na experience ya mĩeri 6, 6 good months. No rĩu ũguaga mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ, no igua ndaiga wiki 2. Wiki 2 cigĩthira rĩ, akaigĩra ngiri ciake 100, ndarĩ na experience. Kamau, ongorwo he kĩndũ kĩheaga mũndũ emotions nĩ mbia ciaku. Ta rĩu Kamau, thaa ici Nĩ ũndũ wa ingĩkwĩra gũciona na thĩna. Exactly. I emotions nyingĩ mũno. Rĩu ũngĩingĩra harĩa na ngiri ciaku, tau twaiga ndora 1,000 nĩguo ũingĩre na ndora 1,000, Ngiri igana rĩa ũkĩnina thate. ũkĩnina mathaa 2 rĩ, ũkorwo ũtete ndora 200. Ĩno ĩ Kamau, ũkwamba kũruta iria ingĩ 800 ciatigara, ndora 800 wambe wĩkĩre mũhuko. Koguo ndũrĩ wĩra waruta na iria nĩ weka atĩa. Koguo nĩ ngwenda kwĩra mũrori atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩra kũrĩha price. So challenge ĩmwe ya wĩra ũyũ nĩ ĩyo ĩ? Challenge ĩmwe nĩ ĩyo, na challenge ĩyo ĩngĩ nĩyo ndakwĩra atĩ ta rĩu ithuĩ tũratuire atĩrĩrĩ, tũrĩendaga kuma akaunti ĩmwe tũkagayana baida. O mũgaturedi hamwe, mũkagayana baida. Tukagayana baida. Ũguo nĩguo twĩkaga kũrĩa kwa esi. Kũrĩa kwa esi rĩu woka tũturĩndaga hamwe tũkagayana baida, handũ ha we ũkorwo na ndora 200, we wĩna 100, we wĩna mathabu mau tũrauga tũti tondũ Haya, nĩmo maratũgũithia. Good, good. Nĩ wega andũ marĩ hamwe, nĩ wega ũguo, no kĩũria nĩ rĩrĩ, nũ ũgũkorwo agĩturĩndi? Nĩ niĩ. O we nĩwe ũraruta Niĩ wĩra nĩ niĩ ũcio? gũgwetirĩndi. Okay, koguo rĩu tũcokanĩrĩre tũkũne mbeca, ũtũturĩndĩre. Tũgekĩra akaunti ĩmwe. No atĩ niĩ to niĩ ha mbia ngwĩraga Kamau, ha mbia ciene ndiko nacio, nĩ tũikĩre akaunti mbeca ithuothe, twĩke atĩa? We trade from there. Actually ona tũturĩndaga ta from friendly basis, tuga trade from one account. Tuona mbeca ithuĩ rĩ, tuona tu nĩ tuona 10%, Kamau, money market fund rĩ, kana ona ũngĩiga mbia ciaku bengi, tondũ ndanaiga mwaka mũgima rĩ, ũheagwo 1% per month. Gũtirĩ money market fund ĩngĩ gũkĩrĩria 12% in a year, in one year, na mbia ciaku cikare kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũrĩa. Rĩu koguo ũkĩte kwa eci rĩ, tũgatrade tũkona between 5 to 10% rĩ, ko wĩ mbere kũnene mũno. Nĩguo kwa eci nĩkũ? Kwa eci nĩ kũrĩa Gĩthũngũri taũni, kũrĩa Moran Twin Towers, hakuhĩ na kĩganda gĩa Fresha. Nyũmba ĩyo nĩyo nene mũno, na namba citũ cia thimũ nĩ 0722 402 557 kana 0714 805 172, na no ũingĩre website-inĩ itũ nĩyo secfx.co.ke. Ũngĩingĩra hau no ũrĩhe gũthoma hau, maũndũ mothe nĩ ũkũmakora hau, atĩ ũngĩrĩha gũthoma ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ no gwĩkĩra ngũgwĩkĩra ngurubu-inĩ. Na Kamau, he kaũndũ kangĩ ingĩenda kuga itanariganĩrwo. Nĩ nyendaga kwĩra andũ, nĩ nyendaga gũcokanĩria andũ ngurubu-inĩ, tondũ mahũra thimũ rĩ, thimũ nĩ cituĩkaga engaged. Ngurubu yakwa ũngĩingĩra, niĩ ndiĩtagia mbeca, tondũ ta rĩu gwĩ tũrĩa nĩme ngĩkĩra ngurubu ũguo rĩ, nĩ ũkoraga ngurubu ĩyo tondũ nĩ aingĩra rĩngĩ andũ aingĩ rĩ, he mũndũ ũkũmoya amatware ĩngĩ amere ũyũ nĩ eci na wĩtio mbia. Koguo mũndũ ndagetĩkĩre kũingĩra ngurubu kana kũigua atĩ nĩ wetio mbeca. Kũrĩa gwakwa mbia iria irĩhagwo nyingĩ mũno nĩ 1,000 ya gũkuonereria gwĩkaga ntũ icio nĩcio ũrĩhaga kũu. Ĩ ngiri ici 10 rĩ, nĩ cia kĩ? Ngiri icio 10 nĩ cia gũthoma. Cia gũthoma. Ĩĩ, ũmenye forex nĩ kĩ, ndĩmĩkaga atĩa, itegũtinda ngĩ consult mũndũ, itegũtinda ngĩrorera mũndũ wothe, atĩ o mũndũ wothe woka TikTok kũu nĩ ndĩmwĩroreire, maũndũ ta macio. Okay, koguo ti cia kuonjorithia? Ĩhĩ, 10 ti cia kuonjorithia, 10 nĩ ũndĩhe nguonererie, ngũngaidi nguonererie gacĩra. Ĩĩ. Atirĩ handũ ũkauga atĩ ũcokerio? Aca, 10 nĩ cia gũthoma, mũndũ wothe na gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ wo angĩkorwo bengi nĩ ĩrega. Kamau, we ndũgĩthoma? Nĩ kĩa mũndũ wothe tiga maitũ. Ĩ, tiga Rĩ, rĩu tiga maitũ. Maitũ Nĩthomithĩtie retirees maitũ mĩaka 90 rĩ. Ĩ, ũcio ndemenya. Cio reke ndĩmũturĩndĩre. Ĩ, ũcio mũturĩ, ũcio muonererie, ũcio muonererie. Ndikana nĩ kuona arĩ wega ingĩkoria andũ aya mũreka Puru Trading rĩ, nĩ ta andũ aigana, nĩ ta mbeca cigana? Ah, Ambia reke ndige kũgweta Okay. mũno tondũ ti wega mũno, no ndĩna ngurubu nene ya andũ arĩa ndĩreka nao pool trading. Ĩĩ. He mũndũ wanjĩra he mũtambo wa ngũire na mbeca cia andũ. Niĩ ndiũĩ kana ĩno yarĩ gambling kana yarĩ ĩrĩkũ. Anga kũndũ maigĩte mbeca nĩ Peter kuma Joska, it disappeared. Ĩĩ. Kwĩna no ũguo ugire kwĩ program ciũkaga ta ũguo, program ĩrarĩ kuo. Ĩĩ, ndigĩkĩmĩgweta o nĩa, no ĩrarĩ kuo. Nĩ ĩragũire na mbia cia Kenya ingĩ mũno. In fact, ona tau he mũndũ ndona ndũmĩra screenshot yacio, rĩu anjũria ingĩmũteithia atĩa. Ĩ tondũ ena ndona ena ndora 10,000, nĩyo nĩ mirioni 1, nĩ 1.3 million Kenya shillings. Rĩu akwa akĩnjũria ingĩmũteithia atĩa. Ndamwĩra rĩu ũrĩa ingĩmũteithia nĩ gwĩka the real thing, you switch from non real things ũke thĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩguo. Ĩĩ. Hena advantage ĩrĩkũ hĩndĩ ĩrĩa mũraturĩndi mwĩ gĩkurubu? Advantage iria iratũma tũredi twĩ ngurubu rĩ, nĩ capital, tondũ rĩu ithuĩ tũratũredi from a bank point of view, tondũ what happens thĩinĩ wa bengi rĩ, it is big capital, small lot size. Twanyitana? Big capital, small. Kamau, reke nguhe example ya andũ aya erĩ. Big capital ĩramaanisha atĩrĩrĩ, ta rĩu he mũndũ wĩ haha wĩna mirioni 1 na he mũndũ wĩ haha wĩna ngiri ta 10. Mũndũ wĩna mirioni 1 agatũmĩra, tũtũmĩra lot sizes, agatũmĩra lot size ya let me use 0.05. Nake ũyũ wĩna 10,000 agatũmĩra 0.05. Andũ acio matũmĩra lot size ĩmwe, no mbia cia ũyũ nĩ nyingĩ mũno na cia ũyũ nĩ nini mũno. Nona rĩu ũyũ kĩrĩa areka rĩ, thoko ĩngĩhĩtia hingĩrĩcane hanini rĩ, arĩmerio na ihenya mũno kana arĩehera thoko na ihenya mũno. No ũyũ wĩna mirioni 1 rĩ, egũ sustain thoko yake gũkĩra ũyũ. Na Kamau, ngwĩre kaũndũ kamwe ga thoko ĩrĩa tũkoragwo itangĩenda kũriganĩrwo mwĩroreri amenye. Rĩrĩa ũraria na mũndũ wĩ rũraya rĩ, mũgambo ũgũkinyagĩra atĩa? Nĩ ũhindaga wakamwĩra ũkinye. Ĩĩ, nĩ akona kadirĩ. Hatikona kadirĩ. Kanini, ĩĩ. He kaũndũ ngwenda mwĩroreri amenye. Twĩ Afrika na Afrika tũkoragwo twĩ twĩ thutha, koguo tũgĩturĩndi, mũndũ wĩ rũraya agĩturĩndi rĩ, one hour tũkoragwo twĩ one hour behind. O ũguo wonaga mũgambo kũrĩa ũrakorwo wĩ thĩ rĩ, ũkamba gweterera hanini nĩgetha ũwĩigue rĩ. Exact way tũgĩtirĩndi forex tũkoragwo ũngĩthiĩ Dubai, Dubai nĩ 5 minutes, ũngĩũka gũkũ nĩ one hour. So that means ũrĩa mũthũngũ atirĩndire, we nĩ hĩndĩ ũreciri gũturĩndi thutha wa ithaa. Rĩu ũngĩaga discipline na wage good capital, no ũtũre ugaga forex nĩ scam na nĩ njũru. Nĩkĩ? Tondũ twĩna disadvantage ĩrĩkũ? Na tondũ tũtiĩ gĩthama Afrika rĩ, tũgwĩka atĩa? Tũgwetha the possible solution. Haya, mirioni ĩno ĩmwe rĩ, mũndũ no aigĩrĩre na ĩthire ĩthirĩre kũu? Ĩĩ, no ĩthirĩre kũu. Ĩĩ, forex ona harĩa ũkĩingĩra, maiga atĩrĩrĩ, 85% of forex traders lose money. Disclaimer, in fact ona andũ moka gwakwa ndĩmoragia atĩrĩrĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, mũtumia, mũthuri kana mwanake, ũngĩiga mbia ciaku kũrĩa kwa broker rĩ, ũrute wĩra wĩigue nĩ ithirire rĩ, nĩ ũgũkua? Njũragia mũndũ, akanjĩra hĩ, koguo no ithire. Ngamwĩra nĩ wega gũkorwo na that, tondũ no ciĩke atĩa? No Na ithire. ti gĩthire ndingĩ ciothe, no ike atĩa? No cithire. Itũmi iria cingĩtũma mũndũ aikio nja wa thoko ĩno? Itũmi iria ingĩtũma mũndũ aikio thĩinĩ wa nja wa thoko ĩno rĩ, first of all nĩ kwaga ũgĩ, tondũ ũtarĩ na ũgĩ rĩ, ndũkĩrĩ ndũragĩturĩndio gũkorwo ũgĩka gambling. Koguo gambling ĩramaanisha kuma nja any time. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa kwaga capital njega. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa gũkorwo broker ũrĩa rĩngĩ wĩ nake rĩ, ndareka atĩa, ndaragũteithia, arakorwo wa gũkũgucia, tondũ ũguo ndakwĩra market maker ũrĩa mekaga rĩ, wonaga no tũratrade, no iguaga gũtiritha, ũkorwo ũgĩtiritha. Kwenda uge ũhoro angĩkorwo hena ũndũ itanakũria, no wĩre mwĩroreri na ũgĩcokere namba cia thimũ na kũrĩa ũgĩkoragwo, Esther. Thank you. Mwĩroreri wa Inooro TV wĩ kũrĩa, karibu sana kũrĩa Gĩthũngũri, ũke tuĩke wonjoria na nĩgetha tũtuĩke investor, twambĩrĩrie na nĩgetha kĩgwa gitũ gĩkũre na marũngo na kĩgĩe cama. Koguo nĩ ngũheana namba ciakwa. Nĩ kũrĩa tũkoragwo Gĩthũngũri taũni, Moran Twin Towers, hakuhĩ na kĩganda gĩa Fresha, na namba citũ cia thimũ nĩ 0722 402 557, nayo namba ya ofici nĩ 0714 805 172, nayo website itũ nĩ acfx.co.ke. Na Kamau, ngĩrĩkĩrĩria, no nyende gũcokeria aciari akwa ngatho, nĩo Mr and Mrs Gilbert Karanja, nĩ ũndũ wa kũnyitĩra kũrĩa matwĩte manyitĩrĩire, na twana twakwa na arimũ othe a township. Nĩ ndamũgeithia inyuothe, thank you. Nĩguo, asante sana. Watwĩra ũkoragwo Gĩthũngũri taũni? Gĩthũngũri taũni. Nyũmba ĩtagwo? Moran Twin Towers. Moran Twin Towers. Moran Twin Towers, hakuhĩ na kĩganda gĩa Fresha. Woka hau nĩ ũgũtũkora kũu. Gĩthũngũri taũni nĩ yakũrire ũguo? Ĩkũrĩte Ĩna mũno. nginya Twin Twin Towers. Twin Towers. Nĩyo the biggest. Ta iria ci Nairobi. Asante, thengiũ mũno. Reke Thank you. tũkinyie hau. Tuma na Esther Wambui wa Karanja kuma kwa SA Forex Trading. Nderetio tũkũmĩkinyia hau nĩgetha kĩmũrĩ maingĩre. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na tita gũkũ kuma gũkũ. Asante. Karibu. Thank you.